Number two, if you are very strong, kind to have adwarere gibata kwata ina hinya wa kuruga mahari ugu thutha. Turi to kwenda kuona ciana cia Phoebe Jens ikara haha, at least we encourage them. Nijue tu reike muno, but what we are going to do, tutigo ikara muno negeta tote guthie wega. Mwathani arogocwo. Tumukumie Yesu Kristo. Na ngai ucio ungimwire ngai nĩ akwendete nĩwe wĩigaga. Wamwĩra ũguo. Tũgakĩnegena mũno. So nocoke ũmwĩre andũ aingĩ mũno nĩwe mũndũ ekagĩra nguo nĩ tondũ wa andũ. Nĩgetha andũ mone kĩ. Tau nĩ ndĩ very smart. So pero sugi, you look fantamaculous and fabulous. Wamwĩra. Wona mũndũ tarakwĩra ũmenyaga gĩthũ. Nĩ andũ ana kũrĩa gathukĩ-inĩ na kũu rũma. Thank you. Tũtikwenda gũikara mũno. Nĩ ngwenda kũmũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Geithia o hanini tu oro ũguo tu ũguo. Na ĩkorwo ndũhinya geithia tu njege kĩa guoko ũguo ũguo ũguo. Geithia ũcio ũngĩ mũrĩgerete high five. Karibu sana. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Official nĩgetha tũke tũhurũkie maitũ witũ Phoebe. Niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja, wĩra wakwa nĩ wa kũmemerekia kũrĩa gwa Kameme. Nĩ kũrutaga wĩra, ndĩ TV ĩtagwo YouTube, kũu nĩguo njĩtagwo na tukũ gũkĩte kuga macio mangĩ nĩ tũkwaria. Nĩ ngwenda tũikare ũhanda gĩkorwo nini tu. Ũcio ĩtagwo Kĩhara, ekwenda wamuone binti, gũtirĩ ũndũ mũnene tondũ mũndũ na gathuti nĩ aiguaga wega. So nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩgetha tũikare tũnyitanĩre na njĩra njega. Tũkorwo haha tu nĩgetha tũmĩrĩrie family. Andũ arĩa very strong, tabarĩ mwĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra andũ arĩa matarĩ na hinya. Matukũ-inĩ maya tũrathiĩ twathiĩ kũndũ ta gũkũ, nĩ gũkĩte andũ angĩ eyendi na arĩa mategeragia maũndũ. Rĩu ũrũgamĩte oro ũguo, hena mũndũ rĩngĩ ũrenda gũgũkora thimũ kana we kĩbeti gĩaku. So nĩ wega wĩmenyere, wĩmenyerere. Angĩkorwo nĩ you feel nĩ waigua andũ very strong. Kwĩna andũ metagĩra rĩndĩ ũrorwo nĩ hinya, makuoe, mathiĩ magũtunye thimũ. Rĩu wee ũka kwĩigua, thimũ yaku nĩ ĩthire na mbeca. So nĩke tũtuĩke tũtũnyitanie na njĩra njega, na tondũ ndikwenda tũikare mũno, nĩ kũmũtaria mũtaratara ũrĩa tũgwĩka. Ndenda gwĩta Reverend Ken oke haha, tondũ nĩwe tũgũteithania nake wĩra mũthenya ũmũthĩ, nĩgetha tũteithie hanini ũrĩa tũgũthiĩ kanitha. No twarĩkia maybe Ken no ndingĩrĩga na ndigacoke haha. Twarĩkia nĩ tũgũthiĩ kuona mwĩrĩ wa maitũ. Na mwĩrĩ wa maitũ tũgũthiĩ kũwona harĩa nĩho tũkũgera. And this ũũ nĩguo tũkũhũthĩra mũtaratara nĩgetha tũhote gũthiĩ na njĩra njega. Tũkwambĩrĩria na arata, tondũ arata mokaga kũmĩrĩria arĩa morĩtwo nĩ hinya. Arata marĩkia, angĩkorwo he mũndũ ũkũrehete kũmũmĩrĩria, family members and very close family members nĩo mekũrigia. Nĩgetha tũtika waste time nene rĩ, warĩkia kuona mwĩrĩ rĩ, thiĩ wĩingĩre ngari-inĩ ĩrĩa ũgũkĩte. Nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ, tondũ twaima haha, tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, harĩa tũrĩrũgama no kũrĩa mũgeka, o hanini gũ slow down, tũretega itheri, tondũ twĩna service nene mũno ĩtwetereire. Koguo twarĩkia nĩ tũgũtongwo nĩ mũtungatĩri Ken, nĩgetha tũgĩe na mahoya manini, na twarĩkia mahoya manini, ithuothe tũthiĩga itheri, na tũthiĩ tũkaruta wĩra wa Mwathani. Hau nĩ hega. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage.